Gũkũ gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie makĩria ya mwaka ũmwe na nuthu, kambĩini cia tene no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja Kiambu, gĩkĩonekana gũtongoria harĩ ateti gũthimana icoka cia ũteti. Moses Kuria arathimana hinya na mũrũ wa nyina Alois Kinyanjui ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Juja. Ndũgamano yao ĩkĩenyenyia nginya mĩthingi ya bamĩrĩ. Na niĩ tondũ gatondũ ndarutĩte wĩra mũingĩ, ndikoragwo na wĩra mũingĩ mũno, ngoragwo rĩmwe ndĩ idle. Maita maingĩ ndikoragwo na maũndũ ndĩreka manene. Rĩu tondũ ndĩna mahinda spare. Mbaara yao ndũkanaingĩrĩre, wĩrorere mũthako ũrĩa mekwĩrana haha, ũcoke ũkĩre ũinũke. Ndeto cia two term na one term merane, we ũikare oro haraya tondũ ici nĩ mburana cia nyina ũmwe cierĩ, na magacoka tũroranie ya Gatũndũ tũranie nĩ ũringĩte thĩrĩrĩka. Kũringana na Kuria, arakinyĩrĩria atĩ arĩ na uge mũnene harĩ ũrĩa ũgathurwo gĩcigo-inĩ kĩu, akĩririkania mũingĩ itemi rĩake harĩ gũthurwo kwa mũmbunge ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ George Koimbũri. Kuma nginya gĩthurano rĩu mwĩna kĩndũ gĩtagwo buy one get one free, mwĩna mweci mwĩtagwo Koimbũri na mweci mwĩtagwo Moses Kuria. Na mũmenyage harĩa hena maguta hingo ĩyo ĩngĩ nĩ ndoete raini ngona ĩyo wheelbarrow mwatwaragwo ndĩarĩ nje mũgĩũka mũkĩhenio ũguo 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 mũkĩreherwo Koimbũri na to aya ĩ to makĩmũrehete na inyuĩ mũkĩingĩra box kidogo no mũkũingĩra box rĩngĩ. Kuria akĩhũthĩra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũcio na kũheana ciĩranĩro nyingĩ akĩgeria kũũria mũingĩ wa Juja kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Aya othe thiĩ ũrehe maratathi mao othe, ti acio erĩ tũkũmerethera wĩra marĩ othe na nĩgetha nao mathiĩ methe andũ angĩ nĩguo moke ningĩ makũre angĩ. Nĩ mehia kũhenio ithe tiguo ĩ? Kũhenio atĩ inyuothe nĩ mwaheo wĩra na nĩ wona bendera nĩ yathire. Ũrĩ kũ Ngai Jehova Ngai? Ngai inyuĩ mwĩmenyererei. Mwena-inĩ wake Kinyanjui ũrĩa nake ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa kanitha nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩ yatirikire mũingĩ ũrĩa wamathurire. Atĩ mamũtarĩra bara anga yaku anga yaku na rĩu nĩ twanina mĩaka ĩtano kuma twacagũrana na nĩyo twacagũrire kaĩ bara ici mataraciũĩ ira macimenya ũmũthĩ mũtikahenio ugai kũhenio. O ihinda-inĩ rĩu nĩakinyĩrĩirie atĩ ndekwenyenyio kĩama-inĩ kĩa DCP gũkũ akĩũria mũingĩ wa mwena ũcio kũnyita mbaru ũtongoria wakĩo rungu rwa Rigathi wa Gachagua. Na ithuĩ tũtirumanaga na ithuĩ tũrauga na ithuĩ tũtikwenda andũ marumane na tũrenda Rigathi wa Gachagua aheo gĩtĩo tondũ nĩ mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna.